Thutha wa kuruta njamba iria ciarũrire wiyathi wa bũrũri ũyũ ta Dedan Kimathi wa Ciuri na njorua ya marĩa matũrigicĩirie ta Wangari wa Maathai, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu gĩtikoragwo na motungata ma bata ta mabengi na inyuĩro cia maguta nene, kũrĩa aikari a gũkũ magĩte na mwĩhoko wa ũtheri kuoneka thutha wa igoti nene gũtĩnĩria cira ũrĩa ũrambĩkĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na waki wa barabara ya kilomita 52 ĩrĩa ĩragerera mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Nĩ ũndũ wa gũteanĩria cira ũcio tũcirithagio nĩ mũndũ tũkomborithĩtie mũtaro, na njuge nĩ tũkenete tũrĩa aikari a gũkũ. Tetu constituency ĩhingũke yandandũke economically na nginya socially, tondũ gũtuĩkaga Tetu noyo constituency ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya ĩtarĩ bengi, ndĩrĩ petrol station, ndĩrĩ amenities ta icio iria cingĩtũma itũra rĩkorwo rĩgĩkũra. Aikari aya makiuga barabara ĩno ya Mau Mau ĩrĩa ĩranyitithania kaunti ya Nyeri na Nyandarua nĩ kũhingũra wonjoria, ũgendi, ũrĩmi na gũtumũra mĩeke ya mawĩra, wona yatirihwo ng'o ya ũkui nĩ kũhũtha na miumĩrĩria ya magetha ĩgacĩre na biacara ĩhingũke. No rĩu yahingũrwo ta rĩu ithuĩ tũrĩmaga macani, kahũa, makondobia, tũkoragwo tũrĩ a mũhuko, ũguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ beneficiary ya mbere, tondũ thoko ĩno hĩndĩ ĩyo barabara ĩno yarutaga wĩra, thoko ya Mũkarara nĩ kwarĩ nginya thoko ya kwendagio mahiũ, nĩ kwendagio irio cia andũ. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyandarua kana ikari ya gĩcigo kĩrĩa kĩngĩ kĩa Nyandarua tũngĩnyitanĩra nao tũteithĩtio nĩ barabara ĩno, kĩrĩa tũtarahota gũkorwo tũrĩ nakĩo gũkũ nĩ tũgũkĩgĩra na njĩra ya ũhũthũ kũrĩa Nyandarua, na kĩrĩa Nyandarua gũtarĩ kĩrĩ gũkũ Tetu ta macani na kahũa na indo iria ingĩ nĩ tũgũkorwo ona ithuĩ tũkĩhota gwĩka exchange na andũ a Nyandarua na andũ a kũrĩa kũngĩ, na tũhote gwĩkĩra ciringi mũhuko. Mawĩra mahingũke thĩinĩ wa matũra maya maitũ, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makwamĩte, no barabara ĩno ĩngĩhingũka ona irio nĩ ikũgĩa raithi, nĩ gũkũgĩa sako nyingĩ. Hamwe na ũguo, aikari aya makiuga ũigithia wa biacara itiganĩte nĩ ũkwambĩrĩria na makĩria kũrĩka gwa tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi iria irako mwena wa Wamagana, makiuga matirĩ na hahũ na thirikari ya President William Ruto na nĩ kũrĩkia tabarĩra ici cia ũkũria ona thengia wa kũhotwo gĩthurano kĩnini kĩa Olkarau. Nyũmba icio ingĩkarĩka, mbeũ njĩthĩ itũ, anake na airĩtu na atumia na athuri nĩ magũkorwo monete mĩeke ya mawĩra, tondũ na mabloko icio igĩrĩ cia ngoroba kenda igĩkarĩka hau nĩ ciacenjia face ya kũndũ gũgwĩtwo Wamagana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.